Ica ikuhĩ kambuni citiganĩte cia ũkui wa mũingĩ ikoretwo irĩ mĩhang'o-inĩ ya kũruguria ngari cia thitima. Ũmũthĩ ũyũ bũrũri wa Kenya ũkĩandĩkithia ngari 1,000 iria irahũthĩra thitima. No nĩ kumana na wagi wa ceceni cia kũigana cia gwikira ngari ici mwaki gũtũmĩte onjoria aingĩ arĩa marĩ na nyota ya kũigithia sekta-inĩ no gwĩthema kuona irĩ irĩkũ nĩ cia andũ kĩũmbe. George Mũrĩithi nĩ mwonjoria sekta-inĩ ĩno, rĩu akĩũria kũgĩa na ũnyitanĩri na thirikari nĩguo kũhotithia wĩigithia sekta-inĩ ĩno. Turatwaraga ngari citũ kilomita 10 kuma haha na gũcoka kilomita 20 nigetha tũihũrie ngari citũ mwaki. No ũndũ ũyũ waya gũcenjia thutha wa ceceni ya mbere ya mũingĩ ya gwĩkĩra ngari ici mwaki kurugurio gũkũ Nairobi mwena wa Buruburu. Nĩ trifu ĩmwe ya gũthiĩ civil servant nginya town. Koguo nĩ trifu ĩmwe tuongerera ũmũthĩ na trifu ĩmwe kuongerera kũrĩ ithuĩ tũraria ũhoro wa kuma 2,000 nginya 4,000. Nĩ mbica njerũ ĩrĩa ĩronekaga sekta-inĩ ya ũkui handũ ha ngari kũingĩra ceceni-inĩ ya kũnyuĩra maguta ĩingĩraga ceceni-inĩ ya gwĩkĩrwo mwaki wa thitima. We have 17 electric buses on the road here in Nairobi in daily operation with pioneering matatu operators, and our aspiration is to deploy 1,000 electric buses over the next 3 years. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa thitima engineer Joseph Siro nĩ yũkĩtie tabarĩra ĩno akiuga nĩ kwaura bũrũri mũrigo mũnene wa kũrwo nĩ hinya wa thitima makĩria ma megawatts 2,000. Aspect now that there can be electric buses and electric vehicles that are already there, then they can actually take that demand so that they reconcile, or rather they time the charging to the time of the day when the demand is low. Oigĩte kambuni ĩno ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 10 mwaka ũyũ gwaka ceceni nini cia thitima guothe bũrũri-inĩ arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũkui wa ngari cia thitima gatagatĩ ka mahũthĩro mangĩ. If it's a new line to come to that place that is low voltage or medium voltage, whatever it would require for us to provide that support to the industry, and especially to this sector that has a very high impact in terms of all fronts, definitely Kenya Power is willing to walk that journey. Ĩno nĩyo ceceni ya mbere bũrũri-inĩ kũiyũkia marĩhi merũ ma thitima kũrĩa unit ĩmwe nĩ ciringi 8 ũtukũ mũgarũ na ciringi 16 mũthenya, athii magĩtanywo kũgunĩka na njĩra nene. You are not only going to benefit or to pass the benefits to the public by virtue of possibly a lower cost that you are using to recharge your batteries, but you are also going to be assisting the energy sector. Ũhũthĩri wa thitima nĩ ũtanyĩtwo kũnyihia ũhũthĩri wa dithũrũ sekta-inĩ ya ũkui na kũhũrana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Ngari ya dithũrũ no nginya ĩko service rita rĩmwe mweri, na rĩrĩa ĩreko service nĩ itagwo wĩiro, nĩ ĩkĩragwo ngirithi, ĩgateo ngirithi, maũndũ maingĩ ma gũthũkia environment. Onjoria moigĩte ningĩ nĩ ikinya inene rĩa kũmaũra mũrigo mũnene ũrĩa makoretwo makuĩte nĩ ũgũri wa maguta ma dithũrũ. 18,000 you get in a day, you distribute it to spare parts, to diesel, to clutch, so in the end the diesel engine running makes you why our chairman used to call it a poor millionaire, because you handle millions but you get peanuts out of it. Ribotera Kameme TV, Jeta Getao wa Wanjikũ.